Makiria ma aikari 7,500 a Tana Delta kaunti-inĩ ya Tana River makoragwo macũthĩrĩirie thibitarĩ wa Ngao harĩ kũmahe ũrigiti mũgaceru. No kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu, arwaru arĩa marakoma gũkũ marauma na rũgano rũngĩ rwa arwaru ahũtu amu gũkũ matirona gĩa kũrĩa. Siku ile ambayo nilikuwa nimelazwa siku ya kwanza, tuliambiwa tulishinda, hatujui kwa hakupikwe. Ukiamka asubuhi hakuna chochote. Uria wina munyaka andũ ao makamuma na njĩra icera rĩra mũtigahonie mũthenya ũcio, no amwao marokira magatinda ona amwe makarara matonete kĩndũ mangĩrĩa. Itabidi lazima mnunulie chakula, mtafutie mtu wako chakula. Hiyo siku yenye nililazwa unashinda, hakuna chakula. Chakula huwa kinaletwa kutoka nyumbani. Gũkũ na mũrwaru na mbeca atĩa nĩ agũtindĩra makĩria mũthenya wa kiumia, kuona arĩa marĩ na nduka nja wa thibitarĩ ũyũ kiumia matihingũraga. Tukitoka kule ngambo, tukipata hapa ambayo anajisaidia na hoteli, hakuna. Kwa sababu ukikuja hapa wao wanaenda kwa ibada, wewe mkae, itabidi wewe mkae na njaa. Andũ a wendi mwega mahinda kwa mahinda ni mageragia kuhothithia mũcango wa irio na gũtambũrũkĩria guoko thibitarĩ ũyũ, no ĩndĩ guoko kwao ni gũkuhĩ. Sisi tukachanga chakula chetu huku na wao wakachanga chakula chao, tulienda navyo kwa ward, unga ngano, unga mahindi na unga wa mahindi wa kusaga na vitu vingine vidogo tukavichukua tukavimkabidhi daktari ili wapikiwe. Uyu ni thina wihandite thibitarĩ-inĩ ũyũ ũũ atĩ irio citirĩ marĩhi-inĩ ma thibitarĩ na rĩu arwaru marahoya irio kuma nja wa thibitarĩ. Uwe uko na chakula ama huna, ni shauri yako. Chakula hakuna, hiyo ni aibu kubwa sana. Naomba serikali agadae wajaribu kuleta chakula na madawa kwa hospitalini. Hiyo pesa utachukua wapi saa hii jua hili? Kwa hiyo maisha ni magumu. Mageria maitũ makwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ magũthĩte ihiga, na rĩu igũrũ rĩa mahoya ma arwaru kũhona nĩ mahoya ma arwaru kũhũna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.